Mĩhang'o ya mathomo nĩ thararire thukuru-inĩ wa Irioko ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa aciari kũrũrũngana nginyagia thukuru-inĩ ũyũ nĩ gwatha ciana icoke mĩciĩ magĩteta kumana na kĩrĩa marauga nĩ ũici mũkirũku wa indo iria ihũthagĩrwo nĩ ciana ciao mathomo-inĩ. Hii ama maandamano haya wazazi naona hapa si ati kama si wamekosa kufanya, wako na kazi mingi lakini wako na mori, wamepadwa na mori kuhusu shule yao. Kulingana na vile tuliitwa mkutano tarehe 29 mwezi wa Januari, tukaarifiwa ya kwamba kuna vitu ambazo kuna vifaa za shule ziliibiwa ama sikatoweka na njia isiyoeleweka. Tukauliza mwalimu ni kufujwa ama kulifujwa ama ni kuliendaje, akatuambia haikufujwa mlango wala dirisha wala kukatwa mabati. Tukamuuliza ilipotea na jinsi gani, akatuambia kwamba mwenye kuiba hizo vitu alitumia kifunguo. Tukamuuliza nyinyi, wewe ndiye kinara wa shule, wewe ndiye responsible wa hii mambo yote, nani anakuwa na kifunguo? Akatuambia yeye mwenyewe kifunguo ni 3 yake, kinara wa shule, naibu wake pia na kuna huyu anajiita Shiarede. Makuĩte mathĩgĩ na ibandĩko, aciari aya maugĩte tablets na indo cia laboratory ikoretwo ikiura kuma thukuru-inĩ ũyũ na njĩra irĩ na kĩriga na matikoretwo magĩtarĩrio kũrĩa indo ici irĩ ona thengia wao gũkorwo makĩũria ciũria. Tuko hapa juu ya tablet 19 na laptop. Wakati wa kufunguliwa shule tarehe 29 tukiwa kwa mkutano hapo tulijua tablet za watoto wetu hatuna. Aciari aya mokereire mũrutani mũnene ũrĩa wahurũkire wĩra mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku makiuga no mũhaka macokerio kĩũria gĩa kũrĩa indo ici ciathire. Mimi langu ni kusema hivi, hii shule watoto hawatakuja kama hatuna mwalimu mkuu mwingine tuletewe, hawa walimu nao wapigwe transfer. Tunataka mambo mpya ndio shule iendelee vizuri. Sasa sisi hatutachoka kama hawa onili wainoga hata tolewa hapa, hatutachoka. Barabara tuko imara, tutasimama huku mpaka hata mnyinyi mchoke. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩte ministry ya mĩgũnda gũtũma mathoroba thukuru-inĩ ĩyo makiuga makĩria ma eka 10 cia mũgũnda wa thukuru ĩno nĩ wegwatĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Indo ciairwo ciothe cukuru na indo twendwe ciairwo cukuru ile hinge, that means ona arimũ matiamenye ciairwo rĩ. Ikeiyo Bunsen burner, ukeiyo laptop, ukeiyo tablet, ukeiyo gas cylinder, mutongi ni wathire na binocular. Indo icio ciothe igethie. Na indo twokire haha mucemanio, twaririye twacokanĩrĩirie hamwe twaranirie. Deputy wa cukuru ĩno nĩ atwĩrire kwĩna gacĩra, tũmũteithie na maoya kwĩna gacĩra. Imwe cia indo iria irekwĩrwo gũkorwo ciũrĩte ni tablets 19, mitungi 2 ya gasi, laptop 1 gatagatĩ ka indo ingĩ iria marauga ciarutirwo wabici-inĩ ya mũrutani mũnene ona ĩtabunjĩtwo. Makiuga mamenyithirio kũra kwa indo ici mweri wa Januari mwaka ũyũ na kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio.